Kuma riria mututhuko wa murimu wa COVID-19 wagagirie mawira matiganite hamwe namo mawira ma urutani mucii kwa Mwarimu Joseph Njoroge itura-ini ria Matangini gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru nikuo agarurire rumwemwe na kumitua ofici yake. Turamukora ari mihango-ini ya kwambiriria mucoro uyu aratwira mbagiriria mucoro wake na karamu ka mata ga gucora muhanire wa mbica iria arabatara mbere ya amigemetie na marangi matiganite niguo mbica yume uria yagiriire. Ningwikora muthenya umwe githomithia subject ici thomeire campus. I'm getting so exhausted. No hindira guikara thi njuge ati ni gucora hatiri minoga. Niguikara thi ona mathaa ta matandatu kana mugwanja. Ona gutwika mwarimu uyu uria thomeire kothi ya urutani cukuru-ini wa University ya Nairobi ndanambiriria wira uyu wa ucori ihinda riri ria COVID-19 ni kiheo akoretwo akirimira kuma riria ataukirwo ari nakio no ihinda riri akoretwo mucii kuma cukuru ihingwo rikimuhe mweke mwega wa kurimira kiheo giki. Mwaka wa mbere na wa keri ndiacoraga muno no ndi mwaka-ini wa gatatu niguo ndanjirie ko advance kiheo giakwa gia gucora ngikora ni ndanjia gucora andu na makauga no magure na ndanjirie kwendia mbica ciakwa portrait mbeca nini muno kuma ciringi 10. Muthenya umwe Njoroge ni ahotaga gukinyaniria ucori wa mbica ithatu ihinda riria atararutithia kothi yake ya urutani wira no aratwira mbica cia micoro itire irahimbirio wega guku bururi-ini na niko gatithio karia kagumeire wira uyu. Ni ukora nwera mundu mucore na ciringi 3,000 na response yake ya mbere ni kuria hai kaitangithie studio horo mbica ya ciringi 100 njurie nyumba nona convince mundu ucio ati no agure atino na mbeca icio ni ukoragwo ri undu murito muno. Ikinya ria thirikari ria kugarurira mutaratara wa githomo na kurongoreria mathomo marakuria taranda iria yonekana na murutwo arauga ni ugucangira hanene hari guteithiriria akenya ingi mari na iheo ta ici na muno ihinda riri nenda cia ukinyaniria irateithiriria hanene hari wendia. Reke mwana ari o munini wamenya ena kiheo giki kirore muno kugurira mwana ucio furashi ya rangi kana pencils kana drawing book no aba wa mu encourage. Ginyagia mwaka ukite riria macukuru matanyitwo gucokereria uyu niguo wira Njoroge egukorwo agikaba naguo mathaa maria arahuthagira kirathi-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi Wanyamu.